Nĩ mawakiri a gũkũ Nairobi marũrũnganĩte wabici-inĩ cia igoti itũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩo Supreme Court mekĩrĩte tũtambaya twa rangi wa gakarakũ kana purple ũnyitanĩri-inĩ wao makĩonania kwaga kũiganĩra kwao na ũrĩa ũthuthuria wa gwetha ũmwe wao ũrathiĩ na mbere. Wakiri ũcio Willy Kimani aratuĩka orire aramithi ya tarĩki 23 kiumia gĩthiru akiuma igoti-inĩ mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Wakiri ũcio aumaga igoti-inĩ kũrũgamĩrĩra Josphat Mwenda, mũtwarithia wa nduthi ũrĩa wathitangĩte mũthigari ũmwe wa AP wa ceceni ya borithi ya AP ya Syokimau. Kũrerĩkana abithaa ũcio wa borithi arathire mũtwarithia ũcio wa nduthi thutha wa mũtwarithia ũcio wa nduthi kwaga kũrũgama rĩrĩa abithaa ũcio wa borithi amũrũgamirie. Wakiri Willy Kimani na mũtwarithia ũcio wa nduthi Josphat Mwenda marĩ ngari-inĩ ya mũtwarithia wa taxi Joseph Mũirũrĩ. Kũratuĩka atatũ acio mahithũkĩirwo nĩ maabithaa a borithi na kuma mũthenya ũcio matirĩ moneka na thimũ ciao citingĩraga. Taxi ĩrĩa atatũ acio mahũthagĩra ĩrakorirwo ĩtigĩtwo mwena wa Tigoni, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Ciama makĩria ya ikũmi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ cikũmithĩtie ũrĩa atatũ acio morire makĩenda borithi arĩa marakuruhanio moerwo makinya. Walipotea wakiwa mikononi mwa maafisa wa polisi, na kwa hivyo sisi kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na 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 na, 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 na Kenya National Commission on Human Rights tunahimiza kwamba hawa maofisa ambao walikuwa wanahusika katika hii kesi na ambao wanashukiwa kwamba wanaweza kuwa wamehusika katika kupotea kwa hawa Wakenya waweze kuchunguzwa, na pia AP camp ya Syokimau iweze pia kuchunguzwa. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK rĩu kĩhete thirikari kahinda ga kiumia kĩmwe nĩguo ĩmenyithie mũingĩ kũrĩa atatũ acio marĩ, na maga kuoneka nĩ megũthitanga maabithaa a thirikari arĩa megũkorwo magũtarĩte wĩra-inĩ wao na ningĩ mũndũ o wothe akuruhanĩtio na kũra kwa atatũ acio. At this moment, we are focused on the immediate and safe release of Willie and his companions. In the event we do not succeed at the earliest possible opportunity, we shall take all other necessary public steps as well as private actions to ensure that this level of lawlessness does not occur again. Nĩyo ĩmwe ya mĩario ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũrutwo thutha wa wakiri ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ kwĩrĩkana kũra na njĩra ya kĩriga, na mĩena yothe ĩrĩa yarĩtie nĩ yũrĩtie thirikari gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo gũtigĩrĩra wakiri ũyũ nĩ amenyeka kũrĩa arĩ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.